Dominic. So where do you take them next? Okay. Can you bring your team to come and you take them there now? Then we arrange them down as we did, yeah? Yeah. According to which document is what, and then we start the process. Just like we did the last time. Okay. Chukua timu yenu, tupeleke kule chini. Then you arrange them down on the floor, yeah? Okay. Dominic, wachana mambo ya trolley. Let them go by hand. Wachana mambo ya trolley. Wachana na trolley, we'll take them by hand. We'll take them by hand. Wachana na mambo ya trolley. Wachana na trolley. Yes. We will simama nyuma. You ensure that all the documents are good. Unaweza enda uko chini. Hakuna mambo mengi. Ni kazi tu. One set or two sets? Like 2 sets. 2 sets. At least 2. One will remain, one will come back. That's it. You know, the other ones we did 500 volumes. Okay. Yes. So no one is allowed beyond this gate. Yeah, don't beyond that gate, they're not allowed. So we're now going to see the registrar. The registrar. Yeah.
Ngatho cia mwanya ni kwihoka Inoro TV thie na mbere kumenyithagia uria bururi uikaire njitagwo Waweru wa Nyambura angikorwo ni hindi uranyitanira na ithue twakuhoya urekeri ni tondu wa gutinia umemerekia witu ota mutugo uria umenyerete niguo tukurehere mutaratara uyu wa bata uria wambiriirie o kuma gia riria twambiriirie mutaratara wa githurano uyu wothe no gicunje kia mutaratara wa githurano uyu riri ari ikereka ria gutetia moimirira maria manireirwo ni muikariri giti wa commission ya IEBC Wafula Chebukati riri igira ati muhotani wa githurano kia gituro gia president ni uria wari munini wa president na riu president muthure Ndagitari William Ruto mari na munini wake Rigathi wa Gachagua na kuma muthenya wa Jumatatu niguo shira wahandirwo wa gutetia moimirira maya Raila Odinga na uria wari mutirithia wake Martha Wangari wa Karua magikinya igoti-ini hamwe na andu angi mugwanja magitetia moimirira maya na mashira maya gukinyeria riu maturanirwo hamwe maria maratetia githurano kia mwaka wa 2022 na makiria moimirira ma giturwa gia president mashira manana shira umwe niguo urahoya moimirira maya makindirwo na utwaritwo igoti-ini ni uria wari mubunge wa Gatundu ya Muhuro Moses Kuria na kuma shira ucio uhando muthenya wa Jumatatu nginyagio muthi gukoretwo na thiko ici cia gukorwo aria magwetetwo shira-ini uyu makorwo makihariria macokio mao na muthenya wa umuthi niguo uma wa mwisho wa mundu o wothe ugwetetwo shira-ini ucio gukorwo agicokia macokio make kuringana na thitango iria citemanitio igoti-ini itugiru na kahinda-ini gaka igoti-ini ria Milimani kuria kwambitwo igoti ria kana giikaro gitari kihinda iraya gia shira uyu ni maabitha IEBC matongoretwo ni mawakiri mao na makaumagario ni Commissioner Professor Abdi Gulie matwarite macokio mao magukindira ati IEBC yakorirwo igitemania ikane gitongoria mutaratara mugima wa githurano na njira ina uma na waragania mugaru na mamwe ma maundu maria makoretwo magitemanio igoti-ini ni aria marangethanira na moimirira maria manireirwo ni muikariri giti wa commission ya IEBC Wafula Chebukati na njira nguhi gutariria mutaratara uyu wa igoti uria hana makiria uria temanitio ni andu aria makoretwo mari gaturo-ini ga kitaitano kia gituro gia president Raila Odinga na Martha Wangari wa Karua magitwara shira igoti-ini matemanitie maundu ta 12 maria marenda igoti rikorwo rigithuthuria na wona riona mena muthingi rikorwo rigiteaniria moimirira macio tore manirirwo ni Wafula Chebukati na mamwe ma maundu macio ni kuga ati muhotani wa githurano kia mwaka wa 2022 ndakorirwo agikiria gicunji kia 50 hari igana na wongerereku rengi mweto uria watho koragwo wathiririe na iguru ri uguo makoiga ati he andu makiria ma 19 akuma nja wa bururi aria makorirwo makiheo aria makorirwo na mweke wa gukorwo magithoga mitambo ya IEBC na gutiwikaine ni maundu mariku makorirwo magitonyia na ni mariku marutirwo na gwitikitio ati maundu maria mekirwo ni andu acio makoretwo mari maguthoga moimirira macio na njira ya yaimire Raila Odinga uhotani iguru ri uguo Raila Odinga na Martha Karua no maroiga ati IEBC ni yagararire watho wa gukorwo igikuruhania commissioner othe a IEBC mbere ya ituite itua ria kwanirira muhotani uririkane ati muthenya wa kwanirira muhotani no commissioner atatu makorirwo mari giikaro-ini kiu wa mbere ari muikariri giti wa commission ino Wafula Chebukati Professor Abdi Gulie na Mboya Molu commissioner acio angi ana ni makorirwo makieherera kiharo giki na makiuga ati herera tondu kiari githuge aria meherire ni Francis Waderi Irene Cherop Masit Justus Nyang'aya na munini wa muikariri giti wa IEBC Juliana Cherera iguru ri uguo macokio ma ngwataniro ya Kenya Kwanza na muno makiria macokio ma munini wa president ni marakorirwo magitemanio muthenya wa ira munini wa president macokio-ini make akiuria igoti riteanirie mutaratara wa kuria moimirira mateanirio toria matemanitio ni Raila Odinga akenyitirira ati gutire watho ono mwe wa githurano wagararirwo agakindira ati ni anyitire gicunji kia 50 hari igana na wongerere kure mwe toria watho ukoragwo wathiririo noguo akianirwo ta muhotani mitaratara yothe ya watho ni yakoretwo gikindira na gitire hashira wake aroria igoti ritigakorwo rigithurima ihoya ria Raila Odinga
tondu akoragwo na rugano rwa gukorwo agitetia moimirira kuma riria arugamire rita ria mbere mwaka wa 1997 na munini wa president macokio-ini make akera igoti rikorwo rigithurima to mutaratara uyu wa gukanja ithurano ona moimirira tondu cira-ini wake Raila Odinga arenda muikariri giti wa IEBC Wafula Chebukati erwo ndangikorwo no hoti wa gukorwo agitongoria githurano noguo kungitano githurano kia Joko eherio ndagakorwo akirugamira githurano kiu. Munini wa president macokio-ini make akoiga ati agikorwo mahoya ma Raila Odinga ni megukorwo magikindirwo uguo ni kuga ati kwahotekeka tugithie na haha mbere mutaratara wa githurano kia Joko ni ugathatio na uguo president muthure William Ruto akoria igoti rikorwo rigithurima ona maundu maria mangiumira thutha wa itua ria gukanja moimirira maya. Muthenya wa umuthi commission ya IEBC niyo riu irakorwo igitemania macokio mayo no mbere yo tondu uyu niguo muthenya wa muthia na commissioner a IEBC aria magwetetwo cira-ini uyu ni muikariri giti wa IEBC ari mundu kiumbe. Commission ya IEBC igacoka ikagwetwo noguo ni kuga ati igwetetwo ni commission ya IEBC na commissioner aria maranyita mbaru itua riria rianirwo ni Wafula Chebukati riria anirire muhotani wa giturwa gia president na iguru ria uguo commissioner aria ana makorirwo makiregana na moimirira maya magwetetwo cira-ini uyu mari mundu kiumbe na macokio-ini mao maugite matikunyitanira na IEBC noguo o commissioner gatagati ga commissioner acio ana o mundu arehete cira wake igoti-ini macokio make igoti-ini riri. Na tukiambiriria na Francis Wanderia roiga ati nima watho wagararirwo tondu kuringana nake etikite ati watho witikiritie IEBC gukorwo igitongoria mihango yayo yothe no nyitaniri wa commissioner othe na ana meyeheretie he mawatho magararirwo noguo ni kuga ati igoti riagirire gukorwo rigikindira moimirira matiarumirire watho kana matire na muthingi wa watho tondu ti andu othe makorirwo makimanirira noguo ti IEBC ita commission yakorirwo ikiyukia moimirira maya. Juliana Cherera agitemania macokio make erite IEBC ndigetikira moimirira maya tondu muikariri giti wa commission ya IEBC Wafula Chebukati akoretwo agitwarithia mihango yothe ya IEBC ari takoigioterwo mihango ya kurehe maratathi maria mathite gucabithio kuria bururi-ini wa Greece akiuga ati ni itua ria tuirwo ni mundu umwe na matiacokire gukuruhanio mutaratara-ini mugima wa gukorwo makiyukia makinya maya marita commission noguo ni kuga ati maundu maingi maria matukorirwo magitwarithio na mbere o no gwitwo metagwo makerwo mamakindire no matua uria maundu maya megukorwo magitwarithio na mbere matiakuruhanagio. Mundu ungi utemanitie macokio make ni commissioner Justus Nyang'aya na Nyang'aya arakindira murugamo uria utemanitio ni Martha Wangari wa Karua akiuga ati nima mitambo ya IEBC ni yathogirwo na yaingirirwo ni andu makiria ma 19. Nyang'aya no akindirite uira-ini wake ati andu atatu mari no hoti wa gukorwo magithoga mitambo ya IEBC mari handu o hothe thiini wa thi noguo agakindira ati moimirira maya magirire guteanirio ni tondu wa murugamo ucio. No commissioner ayangi manyitanite hamwe Professor Abdi Gulie, Mboya Molu na Wafula Chebukati merite igoti riambiriria guthikiriria cira uyu muthenya wa kiumia twerekeire ritigakorwo rigitia kana rikirora na njira nene maundu maria matemanitio ni andu aria marangethanira na moimirira mao tondu kuringana nao ni maundu matari na muthingi. Wa mbere commission ya IEBC itongoretwo ni Wafula Chebukati kuringana na wira uria urona igitemania mbica-ini cia kahinda-ini gaka iroiga ati moimirira macio mothe marumirire mawatho mothe maithurano mawatho maria mahitukirwo kuhitukira itua ria igoti mwaka-ini wa 2017 na mawatho maria matuirwo ni igoti ria gucokia cira riko cira-ini uria utuikite ukoretwo na ngumo makire githurano-ini giki wa Maina Kiai
makuga ati wa mbere moimirira ma githurano gia president magereire kwanirirwo mari ma mwisho toria moima kuria gicigo-ini kia ceceni-ini ya gwikiria kura matura-ini na noguo mekire. IEBC igakindira ati moimirira maya maturanirwo hamwe kuhitukira fomu ira itagwo form 34A nayo ni fomu ira yumaga kuria matura-ini noguo ni kuga ati moimirira mayo mararumirira watho wa mwaka wa 2017 matu-ini macira wa gutetia giturwa gia president no cira-ini uria watwaritwo igoti-ini ni Maina Kiai na ugikindira ati moimirira magire guturanirio na njira iyo. Undu ungi commission ino irarugamia ni kuga ati niratarĩria ũrĩa mũtaratara mũgima wa gũtambũra aikia akura kũhĩtũkĩra mĩtambo ya KIMS na kũhĩtũkĩra register ya ibuku na ũrĩa maturanĩria andũ othe hamwe akindĩra atĩ andũ arĩa maikirie kura githurano-inĩ kia mwaka wa 2022 ni aikia kura milioni 14 na 200,000 noguo ni kuga ati muhotani uria wamukirire kura milioni 7 na 100,000 niwe wagirire kwanirwo muhotani na murirukia wa tigiti wa kiama kia UDA Ndagĩtarĩ William Ruto niwe wakinyirie kura icio na commission ya IEBC irakindira ati kuringana na andu aria meyumiririe gwikia kura muthenya wa githurano Ndagĩtarĩ William Ruto ni akorirwo akihingia gicunji kia 50 hari igana na ukongerera kura imwe noguo ni kuga ati ni ahingirie mawatho mothe maria watho koragwo ugathikite. Iguru ri uguo commission ino no iroiga ati ni kwari na mubango wa kugeria guthatia moimirira ma githurano maria na ni mubango ikindirite ati makorirwo magitwarithio na mbere ni honge itiganite ginya kumwe thitango ici igatwarwo kanjo-ini ya ugiteri na ni maundu tugakorwo tukiona magitemanio igoti-ini makiria muthenya kiumia twerekeire. Na commission ino ikoiga ati IEBC ni yageretie guthing'iririo gukorwo ikiegemia moimirira na muno makiria kwegemia itua ria Kenya ria uria a Kenya makiria ma milioni 7 mathurite ta president wa gatano. IEBC ikoiga ati ni kwari na mishamanio nyumba-ini ya Bomas na atongoria a mwahumwe wote ti aria moigaga ati kungikinyaniria ati ni meguteithiriria muhotani kana kwegemia uhotani wa Ndagĩtarĩ William Ruto ona ni mangiaheirwo maroiga ati kuringana na uira uria matwarite igoti-ini maroiga ati meragwo mangiateithĩrĩirie kuogomia moimirira nginya ni mangiaheirwo mahaki no makinyitana makimarega no meritwo ati moimirira maya manirirwo toria manirirwo ni bururi ni ungiaheire no makinyitirira ati mekwanirira moimirira kuringana na watho na kuringana na matua maria a Kenya matuite muthenya ucio noguo ni kuga ati ni magararire nginya utarani uria maroiga warehetwo kuria Bomas ni kanjo ya ugiteri. Iguru ria guo commission ino no iroria IEBC ikorwo ikigitirwo kumana na mahahura mare ikorwo ikigitirwo ni itua ria igoti tondu mwaka-ini wa 2017 ikorwo ni uraririkana igoti riria riatongoririo ni mucirithania munene hindi yo David Maraga rioigire ati IEBC ni yakorirwo ikiagarara makinya mabata hari gutuithania no wahotanire githurano kia mwaka wa 2017 makiria kiria giatabanirio ikereka ria mbere na IEBC iroiga ati tondu ni yarumirire makinya macio na mwaka wa 2017 ni yakorirwo ikihurwo bara nene muno rita riri irumirire makinya macio mothe yagerire kugitirwo ni igoti o riri riria ria hiuririe mucarica wario mwaka-ini wa 2017 riu IEBC iroiga ati maga kugitirwo kiria giguthie na mbere ni kuhahurwo na andu aria mangienda gukarutira commission ino wira thiku ciguka ni megukorwo magitigira gwika undu ucio. IEBC iraririkania acirithania aigoti riri ati kimera-ini giki gia githurano andu mundu umwe ni arikitie gukua uria warugamagira githurano mwena wa Embakasi ya irathiro na commission ino nyitirire ati oragirwo ni tondu wa matua make makwaga kwegemia githurano na njira o yothe. Wathie kuria gicigo-ini kia obunge kia Eldas gicigo kiu kia obunge murugamiriri wa githurano ni ahurirwo rithathi ya kuguru na maabitha a urigitani makimurigita maracungiririo gutinia kuguru gwake
wira-inĩ wa IEBC rĩu ĩroiga atĩ no nginya maabitha a IEBC makorwo makĩgitĩrwo nĩ itua rĩrĩa rĩkuma igoti-inĩ nĩgetha gũthiĩ na mbere magakoragwo na ũmĩrĩru rĩrĩa maratabania gĩthurano, mũtaratara mũgima wa gĩthurano. Wĩra-inĩ wa IEBC no ikinde tondu ikoretwo ikirwo ati ikianirira moimirira ceceni 27 citiane icigo maumirira ma icigo cia obunge 27 matianirirwo noguo ni kuga ati IEBC yaniriire moimirira matingiaru no muthenya wa omuthiru IEBC igitetera iroiga ati uguo tiguo kuri muthenya wa githurano kana muthenya uria yaniriire moimirira thutha wa maundu maingi na micemanio mingi ya kugeria kwegemia moimirira gukorwo itari na maciaro matua makwanirira icigo ciothe cia obunge iria ciatigarite 27 niria kinyanirio. IEBC eroiga ati moimirira maya hindi iyo muthenya ucio mari manirirwo ni Professor Abdi Gulie na riria mohire thabari ya guthie kuria Bomas haria moimirira maya managirirwo tondu kuringana nao mubango wao muthenya ucio wari ceceni ici 27 ciambe cithomwo na thutha ucio muikariri giti wa IEBC Wafula Chebukati akorwo akeingira kiharo niguo athome moimirira maya mufutaratara ucio wothe maubangite uguo wacokire gutharario riria maingirire haria kumathoma na maabitha aria marugamirire Raila Odinga na Martha Karua githurano-ini giki matongoretio ni senator wa county ya Narok Ledama Olekina makiambiriria gututhura ngui na gacagaca-ini iyo muikariri giti wa IEBC aroiga ati ni ahurirwo ni aguthirwo mutwe maabitha ake aria ni hamwe na commissioner Abdi Gulie na Mboya Mulu nao makigurario na abitha murugamiriri wa IEBC Marjan Hussein Marjan maroiga ati onao ni maguraririo mutaratara-ini ucio na hau niho itua ria kwanirira ceceni icigo cia maumirira ma icigo cia obunge 27 ria kanjirwo na magithie na mbere na kwanirira moimirira mothe uguo IEBC roiga ati ina moimirira macio na nikamarehe ta huira igoti-ini na ihuthire muhitwo ria commissioner matiganite matemanitie wa kuonania ati ni kwari na mubango wa kwanirira moimirira maya no indi ugicoka ukiegemio ni bara na ngoire ciacokire gututhuka muthenya wa githurano munini wa murugamiriri wa munini wa borithi ruhonge-ini rwa maabitha borithi ya wathani Nur Gabo onake ni agwetetwo muhito-ini wa maabitha IEBC aria maroiga ati niwe wokire kurehe uhoreru nyumba-ini iyo iria yari itariro rinene ria kura cia giturwa gia president na riria Nur Gabo arehire uhoreru thiini wa ceceni iyo niguo moimirira matuikire makwanirirwo kainde-ini gaka Nur Gabo niwe murugamiriri wa ihinda wa ruhonge rwa borithi thutha wa munene wa borithi Hilary Mutyambai kuoya rutha rwa ndwari na roiga ati agacokereria giturwa giake riria ugima wake wa mwiri ugacokereria kumanagia na haha maabitha ya IEBC maabitha aria marugamiriri taniro ya Kenya kwa muno makiria President Muthure Ndagĩtarĩ Ruto na munini wake Rigathi wa Gachagua kiria megwika ni ati cira othe tondu ndungiambiriria gutwarwo igoti-ini uri utarie ni magereire kukunderia na no nginya maukunderia ukinyie nginya maratathi 40 na makinye 40 maratathi macio riu nimo acirithania makambiriria kumahitukira twerekeire iratathi rimwe thutha wa riria ringi na cira ukunderetio na maratathi 40 ni kuga ati thiini wa maratathi macio 40 no nginya mutaririe kiria murenda na wira uria muratemania nigetha uhanyukio ukirora ta cira uria macokio maria maratemanirwo ni President Muthure Ndagĩtarĩ William Ruto ena maratathi macokio make mari ma maratathi 256 uguo ni kuga
kuga ati ihinda-ini ria thikũ ithatũ iria cirĩ mbere itũ cira ũcio wothe wagĩrĩire gũkunderio nginyagia ũkinye maratathi 40 nigetha cikĩambĩrĩria kiumia twerekeire muthenya wa kerĩ acirithania makorwo marĩ na ihinda ihũthũ rĩa gũkorwo makĩrũmĩrĩra cira ũyũ ikinya gwa ikinya na ũkorwo ũkĩhanyũkio tondũ maratathi 40 ndũngĩmaringithania na maratathi makĩrĩte 250 tũrĩa tuonete kuma kũrĩ ngwatanĩro ya Kenya Kwanza na maratathi 70 marĩa marĩ cira-inĩ wa Raila Odinga na mũtirithia wake Martha Karua. Ũhoro ũngĩ ũrĩa wĩyumĩrĩtie mũthenya wa ũmũthĩ cira-inĩ ũyũ nĩ atĩ ofici ya mũnene wa watho nĩrĩkĩtie kuga atĩ ndĩgũkorwo ĩgĩtetia cira wa kũregana na moimĩrĩra ma gĩthurano gĩkĩ ngĩgũcokia thutha mwaka-inĩ wa 2013 mwaka-inĩ wa 2017 macira ma gũtetia moimĩrĩra ma gĩthurano marĩa matwarĩtwo igoti-inĩ nĩ Raila Odinga. Ofici ya mũnene wa watho yarũgamĩte na matua ma IEBC. Rita rĩrĩ wabici ya mũnene wa watho icagũrĩte kũng'ethanĩra na IEBC na ĩroiga atĩ ĩranyita mbaru ihoya rĩrĩa rĩtũmĩtwo nĩ seneta mũthure wa kaunti ya Busia Okiya Omtata. Omtata cira-inĩ wake wa gũtetia moimĩrĩra ma gĩturwa gĩa president aroiga atĩ president mũthure ndagĩtarĩ William Ruto ndanyitire gĩcunjĩ kĩa 50% wongerereku rĩmwe na akoiga atĩ gũtirĩ mũndũ wahũranagĩra gĩturwa gĩa president gatagatĩ ka arũme ana arĩa marĩ iratathi-inĩ rĩa gĩturwa gĩa president wakinyirie gĩkĩro kĩu na ũguo nĩ kuga atĩ IEBC yanĩrĩire mũhũranĩri wa gĩturwa gĩkĩ ĩtekũrũmĩrĩra watho ta ũrĩa kwagĩrĩire. Na ofici ya munini ya mũtongoria wa watho ĩrĩ mwena-inĩ ũcio nĩ kuga atĩ hau niho mũrũgamo wa thirikari ũkĩrĩire na twetereire kuona kuma mũthenya wa kerĩ kiumia twerekeire cira ũyũ ũgakorwo ũhana atĩa. Cira ũyũ rita rĩrĩ ũratongorio nĩ mũcirithania mũnene Martha Koome, cira wa mbere wa gũtetia moimĩrĩra ma gĩturwa gĩa president rungu rwa gatiba njerũ ya mwaka wa 2010 warĩ wa mwaka wa 2013 na mũcirithania mũnene hĩndĩ ĩyo arĩ mũcirithania mũnene Willy Mutunga na agĩteanĩria ihoya rĩa kũria maumĩrĩra tũrĩa manĩrĩirwo nĩ IEBC makorwo magĩteanĩrio. Cira wa kerĩ warĩ wa mwaka wa 2017 na hĩndĩ ĩyo warĩ wakinyitio igoti-inĩ nĩ Raila Odinga na warũgamĩrĩirwo nĩ mũcirithania mũnene David Maraga na hau niho rita rĩa mbere gĩtarũ-inĩ kĩa Africa bũrũri-inĩ wa Kenya moimĩrĩra ma gĩturwa gĩa president makorirwo magĩteanĩrio na IEBC ĩkĩrwo ĩcoke gĩthurano-inĩ kĩa Joko. Ũndũ wa mwanya itũ-inĩ rĩa mwaka wa 2017 nĩ atĩ mũcirithania mũnene David Maraga erire IEBC ĩthiĩ ĩgatabanie gĩthurano kĩngĩ na kĩngĩgakorwo na mathĩna marĩa maguũririo mwaka-inĩ wa 2017. Mũcirithania mũnene David Maraga na makĩria igoti itũgĩru rĩoigire atĩ rĩtigakorwo na wĩki o tiga gũteanĩria moimĩrĩra macio. Ũngĩrora cira-inĩ mũnyihie ũrĩa ũtemanĩtio nĩ Raila Odinga arambĩrĩria na gũcokia igoti itũgĩru makinya ma mĩaka 5 mĩhĩtũku na aroiga atĩ tondũ mwaka-inĩ wa 2017 mwereire bũrũri atĩ IEBC ĩngĩgatabania gĩthurano kĩagararĩte mawatho maya nĩ mũgateanĩria moimĩrĩra, ndĩramũhoya mũteanĩrie moimĩrĩra maya tondũ nĩ magararĩte mawatho ta ũrĩa mwamatarĩrie. Rĩu nĩrĩo ihoya rĩrĩa rĩtemanĩtio na cira-inĩ wa mwaka ũyũ igoti rĩratongorio nĩ mũcirithania Martha Koome. Acirithania atatũ a igoti rĩrĩ maracemania na cira wa gũtetia gĩturwa gĩa president rita rĩa gatatũ. Acirithania aya nĩ Mohamed Ibrahim, Njoki Ndung'u na mũcirithania Smoking Wanjala. Acirithania erĩ maracemania na cira ũyũ rita rĩa kerĩ. Acirithania aya nĩ mũcirithania Isaac Lenaola na mũcirithania na munini wa mũcirithania mũnene Philomena Mwilu. Na muthia acirithania erĩ maracemania na cira ũyũ rita rĩa mbere. Acirithania aya nĩ mũcirithania mũnene Martha Koome na mũcirithania wa igoti itũgĩru William Ouko.
iyo niyo benji iria igukorwo ikirumirira cira uyu na toria ndakorwo ngigutariria cira uyu ukambiriria na njira igwete muthenya wa keri kiumia twerekeire na ugutwarithio na mbere kwa ihinda ria thikũ 7 ngigucokia thutha miaka 5 mihituku cira uyu wathikiriirio kwa ihinda ria thikũ 4 uguo ni kuga ati mawakiri mari na kahinda ga thikũ 4 gucokia ciuria cioma kuri miena itiganite iria yahandite cira uyu na iria yacokagia thitango na muno makiria he ciuria cioimire kuma kuri acirithania na thutha wa thikũ icio 4 acirithania magikorwo na thikũ ingi igiri cia gukorwo magiikiria gukorwo magithugunda mamwe na guthurima maundu maria makorirwo magitemanio igoti-ini na wira uria watemanitio cira uyu kihandwo na muthenya wa mwisho wa 7 niguo cira uyu wakorirwo ugitwithanio tungirumirira mutaratara uria wahuthirirwo mwaka-ini wa 2017 nitakuga ati kuma muthenya wa keri guthii uguo nginya muthenya ta wa aramithi nginya muthenya wa aramithi kana juma acirithania magakorwo magithikiriria miena yothe iria itemanitie macira maya na thutha ucio makorwo na thiku 2-3 uguo cia guthurima cira uyu no muthia no nginya makorwo matuite itua gukinyiria muthenya wa 5 ukinyiria tariki 5 mweri ukite mawakiri makoretwo na mirugamo itiganite mawakiri na ataramu wa watho iguru ria mahoya maria miahu itiganite eikirie iguru ria mahoya maria maikitio ni miahu itiganite mutaratara-ini uyu he andu aria maroiga ati igoti rikoragwo na matua meri riria cira toyo wahandwo igoti-ini itua ria mbere ni gukindira moimirira toria mandirwo ni commission ya ithurano IEBC na itua ria keri ni guteaniria moimirira no he amwe moigite ati IEBC ni kana igoti tugiru no rikorwo na mweke wa gutara moimirira na no ikorwo igitunyukithia muhotani nenegere muhotani no ria rirona tariwe muhotani kuringana na mathabu mayo aikorwo mathabu mo matiraingirana no ni undu wina ndugamano ngurani kuma kuri ataramu a watho aria maroiga ati igoti ritiri na mahinda macio magukorwo rigika mathabu macio mothe uririkane ni ceceni makiria ma 46 cia guikiria kura iria cikoragwo na form 34A na uguo ni kuga ati igoti ringambiriria gutara moimirira macio ringikorwo na nditi nene na no rikorwo rikihuthira mathaa maingi muno na mawakiri acio makiuga ati igoti ritiri no hoti na mawakiri aria maroiga ati igoti ritiri no hoti wa gutunyukithia mundu uhotani kaingi riracokia andu cira-ini wa mwaka wa 2017 kuria mwena wa Kibwezi ya irathiro ya ithwiro riria mutigaire Kalembe Ndile erirwo ati niwe wahotete niwe IEBC yogire ati ni ahotetwo githurano-ini no wira uria watemanirio igoti-ini wonanirie ati niwe wahotete no igoti ritiakindirire Kalembe Ndile ta muhotani riathanire githurano gicokerwo uguo mawakiri ingi makoiga ati igoti no rikorwo rikiurira barabara ya kwanirira muhotani rikorwo rikirumirira matua maria mario meri itua ria mbere riria kuga githurano gicokerwo na ria keri kuga kunyitirira uhotani woria wanirirwo ni IEBC mutaratara uyu wothe tukaumenya kihinyo muthenya wa tariki 5 mweri twerekeire ana uguo ni kuga ati ti thiku nyingi tutigaritie niguo tumenye mutaratara ucio gakorwo gikinyanirio atia tondu muthenya wa umuthi ari tariki 27 twatigia thiku ta 4 uguo tutirihe mweri uyu waturaniria na thiku ta 5 cia mweri ukite uguo ni kuga ati twina thiku ta 9 tukorwo tukimenya cira uyu wothe ugukorwo ugitwarithio na njira ihana atia tuthikiririe mamwe ma maundu maria marathi igoti-ini mbere ya tucokereirie na umemerekia wa imwe kwa imwe kuma mwena wa Milimani ni njuhe andu maria yuria niki cira uyu taratwarwo kuria Supreme Court no kahinda-ini gaka wi kuria Milimani tondu nikuo kwambikitwo igoti ria ica ikuhi ria gukorwo rigithurima cira uyu na igoti riri toria ndakorwo ngigutariria rigukorwo riki benji ino ya cirithania igukorwo igitongorio ni mucirithania munene Martha Koome
tarehe 26, 27, 28 tunaenda Nakuru Crusade STEM Hotel mwezi wa 8. Nimekutangazia mapema sana, tukutane Nakuru, uwanja wa STEM Hotel. May God bless you so much. Amen. Heritage Mabati Mills reu nitukureheire cash and carry offers hari mabati na thogora mubashirire magikiro kia iguru matathukagio ni ugaruruku wa riera na mahetukitio ni KEBS maronekana marangi matiganite na geji itiganite. Ofeno ya cash and carry ihana tao galvanized mabati ni shiringi 330, gauge 28 ni 730, gauge 30 ni 630, box profile ni 520, stone coated classic and shingles ni 680 na light gauge steel trusses ni 260 hari o kiro. Tuhurire thimu 0746 667456. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Shabiki Jackpot Mbao wiki hii. Cheza mechi hizi ili ushinde 21,93,270 shillings. Shabiki Jackpot Mbao, the easiest jackpot in Kenya. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com